Rĩrĩa atongoria kaunti-inĩ iria ingĩ mathiĩte na mbere na gũcokanĩrĩra magĩetha ũnyitanĩri nĩguo kũgaya gĩcunjĩ kĩnene makĩria gĩa ũthii wa na mbere keki-inĩ ya bũrũri, atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na gũikania ciara maitho magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩa ũtongoria wa kaunti ĩno. Ĩndĩ njikanĩrio ĩno ya mĩario ĩrĩkanĩte kũiga kaunti ya Kiambu gĩterenge-inĩ gĩa kwaga ũthii wa na mbere. Gavana Kimani Wamatangi rĩu akĩoneka gũtetia runake ũtongoria-inĩ, akiuga makoretwo makĩahĩra nda ciao na gũtera mũingĩ kanya ga kũheo motungata. Viongozi tukipata hiyo jukumu, badala ya kuangalia maono ya rais, inakuwa sasa sisi kazi yetu ni kwenda kupanga mipango ya mzozo, ya mvurutano, ya mambo mingi ya kuharibu mpaka ajenda yake. Wale watu wanataka kuendeleza hii kaunti yetu, tusimame imara. Wamatangi augĩte na gũtuĩka thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũteithia kaunti ya Kiambu makĩria thutha wa gũcuka mĩtĩ yao gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩhetũku, mweke ũyũ waya kũrĩra kumana na ũteti wa mbeca 8 kaunti-inĩ ĩno. Nasema watu waache hii mambo mengi ya kushinda wakikoroga hii Kiambu. Kwani hii Kiambu tuko na nini? Na nchi nzima imenyamaza. Ikiwa sasa wanaangalia mbele, hii miaka turudishi na tufanye kazi. Rĩu Wamatangi aroria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuoera kĩboko mbunge na ma-MC arĩa makoretwo magĩakĩrĩria ũteti Kiambu. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke, ũrĩa ũrĩtie atongoria Kiambu matige gũthũkia mũbango wa thirikari wa kũrehe ũthii wa na mbere Kiambu. Wale wachache ambao wamekuzingira pale, ambao wamekujanga na kuzunguka huku kuacha kama wamechafua na kurudi pale Nairobi, siku ya leo tunakuuliza president wetu, disassociate yourself with these fellas. Handũ ha mbara atongoria morĩtio kũnyitithania mũingĩ na kũhũthĩra ũrata wao na thirikari gũkinyĩria Wanjikũ motungata marĩa arabatara. Sisi kama MCS wa Kiambu tunataka amani, tujenge Kiambu. Wakati hata kwa nyumba baba na mama wako na amani, hata watoto wananona. Kwenda mũndũ ũroka gũtũhorithania gũkũ gwitũ. Hatutapiganishwa tena hapa Kiambu. Tumekataa kupiganishwa. Hata nyinyi wa MCA, tafadhali tupigania watu, wataona kazi yetu. Nimegũtwambararia. Atongoria marĩtie itũra-inĩ rĩa biacara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru rĩa igongona rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, o ũndũ ũmwe na gũtwarithia mĩhang'o ya ũheani wa ngũkũ kũrĩ arĩmi. Kuma itũra-inĩ rĩa biacara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.